muthenya wa umuthi rwimbo namba 10 nituinire mwathani nituinire mwathani amuno we mutugi tondu tugi wake ni wa tene na tene nowe wiki mwathane niainirwo ni andu othe tondu tugi wake ni wa tene na tene wone nowe mwathani nowe wake umire thi tondu tugi wake ni wa tene na tene indo ciothe imuoyo niwe muturia wacio tondu tugi wake ni wa tene na tene nari ingwata igwire andu ake atene tondu tugi wake ni wa tene na tene izwi na izwi twathina niegutuigwira thama tondu tugi wake ni wa tene na tene kwoguo nitumuinire na ngoro ikenete tondu tugi wake ni wa tene na tene. mwathani arogocwo mwathani arogocwo nitukwenda kugatha Ngai muno ni undu wa gutuhe mweke ungi wa guka nyumba-ini yake umuthi githomo kia umuthi kiratongorio ni development team na kwoguo ni ngukunyita ugeni muno on behalf of the development team nigetha tugoce Ngai tumwambararie na tucoke tuigue kiugo giake turathimo twi hamwe ni ngwenda ugarukire mundu ucio muriganitie nake no mugeithie ukimenya mundu muriganitie nake no kimwire karibu sana nyumba-ini yawa mwathani arogocwo rekei tuhoe Ngai mutura muoyo ni twagatha ritwa riaku na twakwambararia muno ni wega ni undu wa gutuhe mweke ungi wa guka nyumba-ini yaku Daudi akiuga ni akenire muno riria aiguire ati ni eguthie nyumba yawa gitumi haha niho Ngai wa kirikaniro hohanagirwo haha niho Ngai wa kirikaniro turehaga mathina maitu haha niho Ngai wa kirikaniro tukaga na niko tugatuika kurathimwo ritwa riaku rirogocwo mwathani tondu wonete kwagiriire umwe witu akinyithie makinya make andu haha Ngai muri hinya thoni tukwenda gwitega moko-ini maku nigetha utuike wa guturekera mahitia maitu Ngai wa kirikana maria ungituona namo nigetha rugoco ruria tugukuhe mwathani ona ngathuria mwathani witu tugukuhe na maundu maria tugika thiini wa giikaro giki makorwo mena mutarariko mwega mwathani ugutuma tuike kurathimwo niwe ritwa riaku rirogocwo service ino twakimeneana moko-ini maku Ngai nigetha turathime roho waku mutheru aroikarania hamwe na ithuĩ kuma riu tukianjĩrĩria na ringi tukirĩkĩrĩria o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia mabuku-inĩ maitũ ma thara karatathi namba 1 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atume ũtũre nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ awa nĩ njihĩtie igũrũ ona kũrĩ we na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ hangĩ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũkamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra
nigetha tuone kuohorwo mehia macio maitu ni undu utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagiriro tumbũragĩre Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagirire twikage ũ hindi ria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite maumite moko make na kumugoca muno to ria kwagirire gwika na guthiikiriria horo wake mutheru muno na ninge kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa mere itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyue othe muri haha muge mohoro maya thutha wako na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinya gitĩ-inĩ kia unene kia Ngai o iguru nituge ũ ithe witu mwene hinya wothe na ni witia twĩtĩtie njĩra ciaku tugaturwo ta mbũri ciũrĩte ona meria macio nitwĩhĩtie maathani maku matheru tũtigĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ na andũ itarorĩte no rĩrĩ mwathani kwĩrĩgĩrĩra nyamwariku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokia kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ a Kristo na ningĩ ithe witũ itha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kue no makirienda atige waganu wake atũre muoyo na ninge uria weranĩire waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirirwo mehia mao na mehererio niwe ukiragira na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ninge arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nitumuthaithia atume tuhere nama na tuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi ino mamukenie na ninge atume mithire itu ya matuko maitu maria matigaire twike miagiru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ithuĩ tũnyitanĩire ihoya rĩa mwathani ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthithũ cia ũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩhagĩra matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ na twĩtwo nĩ kũgocwo gwaku Ngai wa ũtũhonokia mwathani wa ũtũhonokia ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. gocai mwathani rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. handũ ha the night nĩ tũgũthoma thaburi ya 136 thaburi ya 136 gĩcokerie Jehova ngatho tondũ nĩ mwega tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũcio Ngai wa ngai ciothe rĩ mũcokerie ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. We mwathani wa athani othe rĩ mũcokerie ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Mũgathei arĩ we wiki wĩkaga magegania manene tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. O ũrĩa wombire igũrũ na ũtaũku wake tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. O ũrĩa watũmbũrũkirie thĩ igũrũ rĩa maĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. O ũrĩa wombire imũrĩ nene tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Riũa rĩathage mũthenya tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Mweri na njata ciathage ũtukũ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. O we ũrĩa waringirie a Misiri nĩ kũmoragĩra marigithathi mao tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Akĩruta Aisiraeli kũu gatagatĩ-inĩ kao tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Agĩka ũguo na guoko kwĩ hinya na atambũrũkĩtie gĩcoka
tondu utugi wake ni wa tene na tene. Owe uria waturire iria itune njatu igiri, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Agigituma Aisraeli matuikanie gatagati-ini kario, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Nake Firauni na ita ciake akimathinekania kuu iria itune thiini, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Owe uria watongoririe kirindi giake agigituikanithiria weru-ini, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Uria waringirie athamaki anene, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Agikiuraga athamaki mari igweta, utugi wake ni wa tene na tene. Sihoni muthamaki wa Amori, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Na Ogu muthamaki wa Bashani, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Akiheana bururi wao utuike igai, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Utuike igai ria Israeli ndungata yake, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Owe watulirikanire riria twanyihiire, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Agituhatura haria aria mari akuo aitu, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Aria othe me mwiri niwe mumahe irio, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Ino gicokerie ngatho hari Murungu owe uturaga iguru, tondu utugi wake ni wa tene na tene. Ithe witu arogocwo, ona Murio, ona Roho Mutheru, o toria gwatarie kiambiriria na uria gutariĩ riu na uria gatuika indo ciothe tene na tene. Amen. Nituikare ithi tuigue ithomo ria mbere na ria keri marumaniriire. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Irima Mbũgua na Kĩrĩngwe, na nĩnyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkiuma thĩinĩ wa Isaia 59 kuma hau verse 9. Isaia 59 from verse 9. Na nĩngũthoma. Tondũ ũcio ũhoro wa gutuanira cira na kihoto we haraya na ithuĩ, onaguo uthingu ukaga gutukinyira. Nĩ gũcaria tucaragia utheri, no rĩrĩ nduma nĩyo iratutumanĩra. Ona tugacaria tukinye kũrĩa gwĩ gũkengu, no tukagera kũrĩa kwĩ mairia. Tukahambatagĩria rũthingo-inĩ ta tũrĩ atumumu. Ti therũ tuhambatagĩria o ta andũ matarĩ maitho. Tũhĩngagwo mũthenya barigici o ta rĩrĩa kwĩ mairia. Tũgagĩtũũra kũrĩa kwĩ nduma, tũkahana o ta andũ akuũ. Ithuothe tũraramaga o ta ndumba, na tũkagamba na mũgambo wa kĩeha ta ndutura. Tũcaragia ũhoro wa gutuĩrwo cira na kihoto, no ndũngĩoneka ona atĩa. Ona tũgacaria ũhoro wa kũhonokanio, no nĩ ũtũraihĩrĩirie mũno. Nĩ gũkorwo magarara maitũ ma watho makoragwo makĩingaingĩhaga mbere yaku, namo mehia maitũ makoimbũra ũrĩa tũtariĩ. No nĩ tondũ magarara maitũ ma watho tutũire onamo, onaho ha ũhoro wa mehia maitũ rĩ, nĩ tũmoĩ mũno. Amu tutũire twagararaga watho na tũgakana Jehova, na tũkahutatĩra Ngai witũ, tũgatiga kũmũrũmĩrĩra, tũkagarara o ndeto cia kũhinyanĩrĩria, ona cia rũng'athio, ona tũgathugunda ndeto cia maheni na ngoro citũ, na tugacimemerekia. Naguo ũhoro wa gũtua cira na kihoto nĩ mũhotomie, onaguo ũthingu ũgaikara ta wĩhandĩte handũ haraya mũno, nĩ ũndũ ũhoro-inĩ wa ma nĩ ta ũgwĩte njĩra-inĩ, naguo ũrũngĩrĩru ũkagĩrwo mweke. Ti therũ ũhoro
wama no agite okwaga nake mundu uria uthemaga uru agatuika ta etwareire mutego-ini nake Jehova akiona undu ucio ukiaga kumukenia ni undu gutia tuanagirwo shira na kihoto ningi akiona ati gutiari mundu mwerekereru na agikigega ni undu uria gutari muteithurani tondu ucio agigitamburukia guoko gwake we mwene niguo kumurehere uhonokio ona uthingu wake ukimutiririra agicoka akihumba uthingu ta arigako gakugitira githuri ona akigitira na uhoro wa kuhonokania ta ari gituko kigwata uhoro wa kurihaniria tari nguo ciake cia kwihumba ona akirutaniria nakio ta ehumbite nguo iria ndae ya bara ota uria ciiko ciao itarie uguo noguo arakihana nao aria matetanagia nake nio magakorwo ni mang'urika make na ciotho ciake ni kugera agacigera ngero erihirie ona andu aria matoire hugururu-ini cia iria ni akamagera ngero cia kwirihiria uguo niguo gugekwo nigetha andu metigagire ritwa ria Jehova kuma o ithuiro na riri wake kuma o irathiro-ini ria riua ni undu agoka o ta karui ge gutherera na ihenya muno karia huritwo na mihumo ya Jehova nake akinye Zayuni akire mukori wa andu akuo ona akinye kwa andu a Jakubu aria meririte magatiga kwagarara watho uguo niguo Jehova ekuga kiu nikio kiugo kia Ngai murega kanitha maritwo ni Alex Gathiro ithomo ritu ria keri tukuriona ibuku ria Athesalonike wa mbere ithano kwambiriria 16 rekei tunyitanire kenagai hingo ciothe hoyagai mutegutigithiria maundu-ine mothe cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo niguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu ria keri akinya hau Thank you so much nĩũndũ wa gũthomerwo wega rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ mũtharabai-inĩ wa mũkũri nĩho ndaũire ũhonokio akĩhonokia na mũnyendi mũrũ wa Ngai haleluya mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe waciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarĩrwo gĩa Ponto Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo gĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ
muoyo utagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyue. Aroikana ngoro yaku. Nituhoe. Mwathani tuiguire tha. Kristo tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ, o tũreka kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ nĩcio tũigana, ũtũhe mehia maitũ, ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima aathani aitũ, ciaku tukuhoya, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenia andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, ũtũthaitha tiga we Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarutĩra waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ, tũnyitanĩre ihoya rĩu. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, na tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanĩrĩire na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciao twĩnyitĩre rĩrĩa tũgũthaikwo nĩ thũ citũ, tũgĩtĩra hinya wa mkuu aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, na ũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Nĩtũgũthaitha ũroe na tha ciaku president witũ hamwe na minister ake, ona arĩa angĩ othe maratungata rungu rwake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe, ona wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, nĩtũgũthaithĩra a bishop aitũ, tũkĩririkana bishop witũ Right Reverend Charles Muturi, na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ na arĩa maroragwo nĩo, ũmaitikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩre na mũtũteithie Jesu Kristo atĩo. Amen. Ihoya nĩrĩo rĩa tũnyitanĩre ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgeithie na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩoranĩire handũ arĩa kana magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu Mwathani, na ũtũhe ngoro ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma, matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkorwo na muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Rĩu ithuothe nĩtũkwenda tũrũgame na igũrũ, nĩgetha tũ invite praise team haha matũtongorie na kĩgoco, tũgoce wa theru, ũmũgoce ũtakamũgoca hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Adwa development please, nema join praise team. Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa wĩ wa magegania.
ciama ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya wainĩire Ngai rĩpakinya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩoka wainĩire Ngai rĩpakinya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩoka
Amen. Hallelujah. Thank you, Mwana.
ne wagereire muthamaki wa thamaki ne wagereire Jehova Ngai Ngai rege ciothe ne mihianano no Jehova Ngai gutire Ngai kungiganania nawe Ngai cia ndago nirire cegirwo ithandu kuria kure ciaine kangira ikiura mwathani no Jehova we munene na gutire ungi munene tawe ne turakwambararia Ngai witu ne turagutia twekigongona gia St. Andrews tukaiga we uri mwega mwathani ne tondu ni utugiretie maithori ne tondu ni utonineire kieha ne tondu ni utonineire ruo ugatwehereria minyamaro na mitangiko wewe Ngai na gutire Ngai ungi tawe umuthi no twirahire ni utugi waku korwo twiraha no twirahire ni wendo waku korwo twiraha no twirahire ni uyo twaiguire mwathani gutire Ngai ungi tawe turagutira rucine ruo turaiga wewe Ngai na gutire uhana we munene muthamaki wa thamaki we utuhotaneire muthenya wa umuthi we utukinyereirie tha ciaku muthenya wa umuthi we utumite turugame we niwe urugamiririe mĩciĩ itũ mwathani amũkĩra ũgooci nĩ ũtugi waku mwathani nĩ haha tuokĩte mwaka ũkĩambĩrĩria ũgĩgũthaitha ciana citũ igĩcoka cukuru atĩ Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe nao koguo mwathani nĩguo wĩkĩte rĩu nĩ mahingĩte tamu ya gatatũ Jehova ngoro citũ nĩ ngenu thengio Ngai nĩ kũgitĩra ciana citũ nĩ kũragĩire mathukuru maingĩ mũno mwathani nĩ kũragĩire mĩtino mĩingĩ ya ngari cia thukuru ciana nyingĩ nĩ iragũthĩirwo mĩkĩra-inĩ ya njĩra no nĩ ũgitĩrĩte ciana citũ wewe Ngai twaiga wĩ mũtheru kũrĩ ciana citũ arĩa mararĩ boarding school na arĩa mararĩ day school mwathani wĩ mũtheru tondũ nĩ ũmagitĩire Ngai ciana citũ igacoka mĩciĩ na thayũ makarĩkia tamu ya gatatũ na thayũ kumona ũgooci nĩ ciaku mwathani ona arĩa me grade 6 na arĩa me grade 9 ona arĩa me form 2 makambĩrĩria kĩgerio rũciũ twaiga Ngai wĩ mũtheru tondũ ngari nĩ igakinyia kĩgerio wĩ mũtheru tondũ ona kũrĩa kurĩte mũno ngari ingĩgakwama kĩgerio nĩ gĩgakinya hĩndĩ ĩrĩa kĩagĩrĩire na ciana citũ mwathani nĩ ireka wega twagũcokeria ngatho nĩ acio mahingĩte ona aya mwathani matigarĩte nĩgetha meke kĩgerio nowe twetereire Ngai witũ we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ temera ciana citũ njĩra nĩ twarega roho wothe wa Ahithofeli ũrĩa ũkaga kũguoyohia andũ rĩrĩa manogete na magatuĩka discourage twaiga ciana citũ itikũguoyohio aya matikũrwo nĩ hinya no nĩ megwĩka kĩgerio na matuĩke ahotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani nĩ twagũtĩĩa tondũ gũtirĩ mwana ona ũmwe kũ-disqualify arĩa metanĩtio na kanitha ũyũ arĩa metanĩtio na family citũ matikũ-disqualify mwathani ona arĩa othe mwathani megwĩka kĩgerio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twanĩrĩra twaiga atĩrĩrĩ Ngai matikũ-disqualify thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we nĩwe mwĩgitio witũ Jehova we nĩwe gĩikaro gitũ kĩirige we nĩwe gĩikaro gĩa ciana citũ nĩwe twĩrĩgĩrĩire mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ tha ciaku ũka ngoro-inĩ citũ rĩu mwathani twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkũigue twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani ũtwarĩrie arĩa mainamĩte ngoro makona ta makinyĩte mũico angĩ nĩ tondũ wa ciugo merirwo na maũndũ metirwo Ngai matũũraga o hema-inĩ ĩyo ya kwĩmena na kwĩnyarara mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wao matikwĩnyarara rĩngĩ mwathani nĩ mekuga ta Ibrahimu mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndigũikara hema-inĩ ĩno ya kwĩmena rĩngĩ ndigũikara hema-inĩ ĩno ya kwĩnyarara rĩngĩ nĩ tondũ Ngai egũkũ nĩgetha manyamarũre nĩ tondũ Ngai egũkũ nĩgetha maninĩre kĩeha nĩ tondũ Ngai egũkũ nĩgetha mahe kwĩĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene tũrĩ aku mwathani we watwĩtire we ũtũkũrĩte na ũgatũiguĩra tha gũtirĩ ũngĩ tũngĩgiritania nawe Ngai bũrũri-inĩ witũ nĩwe twĩhokete mwathani mĩciĩ-inĩ gwitũ Ngai nĩwe tũrehoka tondũ wĩ mwĩhokeku we nĩwe kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai igũrũ rĩa marĩa tũragerera we wĩ Ngai igũrũ rĩa marĩa matũkorete we wĩ Ngai igũrũ rĩa marĩa tũhĩtũkĩire we wĩ Ngai tũrĩ ahotani nĩ tondũ wa hinya waku gũtirĩ hĩndĩ tũkorwo nĩ hinya mwathani tondũ we ũratwĩta makĩria ma ahotani
Ugatwira ati we are fearfully and wonderfully made, Heavenly Father. Ndio tobeka na muhiano wako. Gutirio no moveru kwa mugambo uyu kuhoteka Mwathani. Gutirio no movitu eru kwa mugambo uyu kurwo ne hinya Ngai. Ni tondu niwe twihokete Mwathani. Niwe uteithio witu Jehova. Niwe kirigiriro gitu. Atumia aya ni arathime. Athuri aya ni arathime. Ona na kana ile tuna ciana me nyumba no ni arathime. Ni tondu ni urathamaka gitini kia unene. Barekereria miturire itu kuri. Tutingihota gugucokeria wega waku Mwathani. Tutingihota gukwira uria wi mwega tondu wa maundu maria twiki. Twamukira igongona ria Ngai. Riu turugamite kigongona-ini giki na gikundi kia development Mwathani. Amukira ngatho ni haria tukinyite. Ni andu aya Ngai wahũthĩrire makĩgĩa na mĩbango ya gwaka kanitha ũyũ. Ngai wa matu-inĩ twanyitana hamwe nao twaiga wĩ mũtheru. Nĩ tondũ me haha gũkwĩra nĩ wega nĩ harĩa tũkinyĩte Ngai. No na harĩa tũtathiĩte Mwathani nĩ tũgũkinya nĩ ũndũ wa hinya waku. Amũkĩra igongona rĩa Ngai. Andũ aya gũtirĩ ona ũmwe wao ũkarĩra Mwathani. Gũtirĩ ona ũmwe wao ũkagĩa kĩeha nĩ wĩra ũyũ Ngai makũrutĩire. Nĩ ũrĩ maririkanaga nĩ wĩra ũyũ Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thengiũ nĩ tondũ wa wega waku. Twagũtĩĩa na twoiga wĩ Ngai. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahana twacokia. Amen. Tuhũrĩre Ngai rũhĩ. Rĩu tũrie bamĩrĩ ya Rahabu. Bamĩrĩ ya Rahabu moke nĩgetha moke macokie ngatho. Bamĩrĩ ya Rahabu kai. Tiga ware mwena wako kĩndũĩrĩra Ociangora yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri ngoro yakwa naho nĩ njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ithuĩ twetwo nyũmba ya Mr. and Mrs. Andrew Mũnyinyi tũkĩenda gũka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa raibu ya Andrew na ya Rahab na ya Frecia Wanjikũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwatwaranire na ithuĩ. Koguo tũkwanjia na rwĩmbo rwa gũcokia ngatho tũgũcoka tũrĩkie na kwaria. Mwathani agocwo kanitha marĩtwo nĩ mũraya wagĩtaũ na Jesũ ndũgũ rwĩmbo nĩgweterera ndũire njetereire ngeterera njetereire njiguaga mũgambo waku ũkoiga mwana wakwa no ndĩroka kĩone rĩu nĩ gũthekia ũtheketie ruo rwakwa ũkarũtua ũira ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo nĩwe ũtũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra
Pero
Zaburi ya 23 Jehova niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga atumaga njarahe ciani-inĩ iria nyeki nduru akandeithia ngurumo-inĩ cia maaĩ marĩa mena ũhurũko ona kũngĩkorwo ariũkagia ngoro yakwa akandongoria njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nake thiarĩ wake na mũthĩgi nĩcio itũmaga makũke ũnjarĩire metha-inĩ harĩa ndĩ othiũ-inĩ wa thũ ciakwa ũnjitĩirie maguta mũtwe gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembe-mbainĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa wega na ũtugitire hingo itarĩ rũmanagĩra naniĩ na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen tũikare thĩ nao maturie maruara me haha mbere nĩgetha tũhoe makĩria family arĩa marĩ a family na makĩria nyũmba ĩyo ya Rahabu Ngai mwene hinya wothe tũkwenda gũgũtĩĩa na gũgũkumia nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi we ũtũraga wĩ Ngai na ũgũtũra wĩ Ngai na ndũgacenjia wombire mũndũ amũhanĩre waku Ngai kuma tĩri-inĩ na mwathani Ngai ithe witũ ũkĩmũiga gũkũ thĩ nĩgetha agagũciarĩre maciaro ningĩ mwathani ũkaiga atĩ matukũ ma mũndũ nĩ matarĩ ma gũtũra gũkũ thĩ na matukũ mau mwathani makorwo marĩ kĩriga kũrĩ ithuĩ Ngai no kũrĩa matikorwo me kĩriga tũgagũtĩĩa Ngai ithe witũ igũrũ nĩ ũndũ wa family ĩno yũkĩte gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe tondũ we wĩ Ngai kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ mwathani Ngai ithe witũ mweri-inĩ wa gatatũ nĩ woire nyina wa ciana ici Rahabu na Ngai kwarĩ ũhoro wa kũmamakia tondũ guokire o ũndũ wa naihenya no Ngai tũgũcokeria ngatho Ngai tondũ nĩ wamaheire hinya na wega waku na ũtugi waku na mwathani makĩgera hĩndĩ ĩyo mwathani ya kũharĩria na gũcokia mwĩrĩ wa maitũ tĩri-inĩ ciana ici na family othe na kanitha na andũ othe ametaino nao na Ngai ũkĩmahe kahinda ga kũhorera na kahinda gatarĩ kũraihu ningĩ mwathani thutha wa mĩeri ĩtanyihĩire 3 Ngai ithe witũ ũgĩũka ũkĩoya mũirĩtu wa Rahabu mwathani Ngai gĩkorwo nĩ igũtha rĩngĩ rĩrĩa yakorire andũ aya mwathani Ngai ithe witũ a igũrũ na Ngai ithe witũ a igũrũ rĩa ngoro ciao ciathuthĩkĩte Ngai ũkĩmoya na ũkĩmahe ũhoro wa gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo gĩkĩkĩte na nĩkĩo Ngai thutha wa matukũ mau mothe nĩ macokanĩrĩire makaigua rĩu nĩ mwathani mekwenda gũka nyũmba-inĩ yaku gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe magereire Ngai ũgoka makahona ngoro ciao magetĩkĩra atĩ we nĩwe woire mwana mũciari ũcio ona mwana ũcio ũtũra woete mũciari wao matukũ ma kabere ithe wao ona arĩa angĩ wanoya nyũmba-inĩ ciao ona family-inĩ ciao na nĩkĩo maathani mokĩte me family ĩno nene ũguo ya mũnyinyi gũkwĩra Ngai ithe witũ ana matuĩkania ituĩkano nyingĩ Ngai na manona guoko gwaku Ngai na Ngai ithe witũ na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau makaigua nĩ megwĩtĩkĩra nĩ mawĩko maku tondũ mwathani maandĩko maku maratwĩra hĩndĩ ya gũciarwo na hĩndĩ ya gũkua na nĩkĩo mwathani Ngai nĩ makenire rĩrĩa andũ acio maciarirwo ona rĩu mwathani gũkua gwakinya Ngai magetĩkĩra ũhoro ũcio twakĩenda kũmaneana kũrĩ mwathani nĩgetha Ngai ona rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩmekĩre hinya ũngĩ mwerũ wa gũgwetera gũkwĩhoka nĩ ũndũ ũratwĩra tũikare twĩharĩirie tondũ tũtiũĩ mwathani ihinda rĩaku na Ngai nĩ ũkũhoya mwathani atĩ toguo mwathani ũhonetie meciria mao ũhonie ngoro ciao na igĩ na gũgweterera na gũgwĩtĩkia na gũkwenda makĩria kwĩ mbere mamenya nĩ agendi na ehĩtũkĩri mũhuro wa riũa na rĩu igongona rĩa gũcokeria ngatho Ngai ona kũmonete ruo mwathani makaigua atĩ to ciugo ciaku twathoma atĩ cokagĩria Ngai ngatho mahinda me mothe na koguo Ngai ona hĩndĩ ĩno ya gũka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ikuũ mwathani wĩtĩkĩre Ngai kũmaiyũkia na kũmekĩra hinya kũmongera wĩtĩkio na kũmongera mĩaka ĩngĩ ya gũtũra gũkũ thĩ na rĩu mwathani magĩthiĩ kũruta igongona rĩrĩa mekũruta ihinda rĩrĩ mwathani na iheo mekũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai Ngai twahoya ituĩke mbegũ ya gũtũma mwathani mũciĩ wao thereme na mone maũndũ mangĩ manene nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ
nigetha oe heo ikigiaku na oe heo ciare mamurehe unyite na guoko ikiai hau oikie heo cianyu hau ekuire mote wakwa bero jikarage nawe tigai gothie tutireketie emothe nigetha kuhotana mwathani wakwa nenjoe ndukadiga na nikwenda ngona riri wa iguru uithe oharia thuita kinyona ukiona uru no uithe ndarikia gukinya mushusho wa iguru shaitani dagasho kabone nyareke fafanya kahebi vyana moko ahurukie wendo wake mwathani wakwa nejoeni ndukadiga na nikwenda ngona riri wa iguru uithe oharia thuita kinyona ungiona uru no uithe amukira iheo ici mwathani ciene family ino ona mwathani mari na ruo rwa kieha ni gutigwo ni endwa ao mwathani nyina ona mwari wa nyina mwaka-ini uyu na mwaigua ni meguka mwathani mwaka utanathira guka kwira Ngai thengio thutha wa maundu mau mothe indo ici maheana igithii wira-ini waku Ngai ciamure nigetha igakugocithie nigetha no mwathani meonere kirathimo giaku Ngai iguru ya wira umaruta meonagire maciaro o muthenya ngiuka maheaga hinya wa gwitikira na guthie na mbere na mwathani toria Jesu erire nyina na arutwo ake tigai kundiranie mwena omwirire inyue ene mwathani Ngai acio ni mathire mwathani na matigacoka umateithie o mundu kwirira we mwene nigetha agie na ngoro ya kwihanda na ya kuhiga nigetha amenye ni wa matuko manini ari witikira igongona riri mwathani na iheo ici twike maciaro magutuma magie na maundu mangi manene na meonere wega waku no tugi waku togo cigo cia turikania na mature nyumba-ini yaku matuko matare muthia ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu Ngai mwene hinya wothe we hitho witu ona hinya witu ningi no uteithio hindi ya mathina tugugoca na tugucokeria ngatho ni undu wa kuhonia ngoroci andu aya a family ino na undu wa aria mwathani wekikire na horo wa gukua nyina wao agicoka gukua mwaro wa nyina na riu Ngai toho ni undu wa kuhoya mwathani magie na meciria meru ningi maundu umahe thayo na kirathimo giaku kia goro nigetha mwathani umatongoragie no mamenyagirire makimara magicoka na meonagire munyaka waku muthenya na utuku ningi Ngai uture mamenyagirira makimagara magicoka ningi Ngai umagirie maithori no mahe gwitikira ningi Ngai goikara magucuthiriirie na twahoguo nigetha uturani hamwe nao mutura-ini wothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu na riu mwathani aromuikaria mwathani aromumenyera kuri mogwatio mothe mwathani aromutongoria mukiumagara na mugicoka kuma riu nginya tene na tene Ngai aromurathima cokai mugaikare thi na mugie na hinya ni
wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera Mr. Captain Geoffrey Kinyanjui, the atungatĩri othe, the church, tũgũkĩte nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mwatũnyitĩrĩire. Ũhoro ũcio tũtioete oro ũguo, nĩ twakenirio mũno nĩ inyuĩ. Area Dean ũrĩa ũhotire gũtũ-visit out of your busy schedule, na ũgĩtũmĩrĩria, na ona andũ aingĩ mũno a kanitha ũyũ arĩa mwanyitanagĩra na nyina wa Njeri, angĩ twanyitire ndũmĩrĩri ya telefone, message mwatũtũmĩire kana marũa, na angĩ magĩũka. Your presence, we did not take it for granted. Na nĩkĩo tũkire gũkũ tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ahete nyina wa Njeri, na agacoka akahe mũirĩtu witũ Frecia Wanjikũ, na agatũhe memories njega tũtũre tũmaririkanaga. Na rĩu nĩ tũmenyete atĩ ithuĩ nĩ rũgendo tũrathiĩ, na kũu mathire maikarage na wega wa Mwathani, Ngai amahe kĩhurũko gĩtathiraga, na ũtheri wa hingo ciothe amatheragie, marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Tũgũkĩte haha twĩ family ĩrĩa ĩtainwo mũno na Andrew Mũnyinyi, mũthuri wa nyina wa Njeri, na angĩ ona kuma mũrĩmo ũrĩa, cousins, uncles, arĩa metaga nyina wa Njeri auntie, Wanjikũ cousin, sister and all that. Tumwĩra nĩ tuonire mwatũnyitĩrĩra mũno na wendo mũingĩ, mũgĩtũteithia na indo cianyu, mũgĩtũteithia na mathaa manyu. Hĩndĩ ĩrĩa twatutĩkĩte mũno, tũtiahotaga kwaria nĩ ũndũ wa ũrĩa twamakĩte, mũgĩũka mũgĩtũmĩrĩria. Maũndũ macio tũkwendaga mũmenye atĩ tũtiamatĩkire o ũguo for granted. Na nĩkĩo tugire tũke nyũmba ya Ngai, tũcokie ngatho na tũcokerie ngatho Ngai, nĩ tondũ ona Paulo akĩarĩria Thessalonians oigire nĩ tũcokagie ngatho hĩndĩ ciothe. Na tũrona nyũmba ya Ngai no tũngĩũka tũcokie ngatho, na nĩguo Ngai ũcio atuĩke wa gũtwarana na ithuĩ kinya rĩrĩa ona ithuĩ tũrĩgĩkinyĩrĩrwo rĩ, tũgagĩkorwo ya nyina wa Njeri. Kwoguo nĩ tũkenete na nĩ tũkenete mũno nĩwe Area Dean. Thank you, Ngai amũrathime. Thank you. Kũrĩ kĩũndũ kĩngĩ gũka gũcokia ngatho, na kĩo nĩ kĩa development. Rĩu magĩũke nĩgetha moe mweke ũcio ũrĩa ũratongoria ũhoro ũcio. Development Committee. Haya, mutiukire, Mishuki, mutiukire. Time is not on our side, eh? Endo wakwa na arata aitũ thĩinĩ wa Mwathani, Ngai tũmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. Nĩo metagwo Development Committee, arĩa mambĩrĩirie kuma 0 na hau tũkinyĩte. Twacokia maitho thutha kũrĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte, tũkera Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ faithful, na nĩkĩo tũkĩte ta development o kuga nĩ wega. Tutangĩakorirwo twĩna Ngai, tũtirĩ kũndũ tũngĩathire twambagĩrĩirie 0. Tondũ nĩmo moĩ tũtikũmũgweta marĩtwa nĩ ũndũ wa interest of time. Are we together? Nĩ mũranjigua? Aya hamwe na inyuĩ, kanitha ĩno ĩrũgamĩte haha nĩ ũndũ wa aya hamwe na inyuĩ, nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Makĩheana ngoro ciao na meciria mao ona indo ciao, ona ũmũthĩ nĩ marũmĩrĩria kũheana indo icio ciao, ona mũtungatĩri no ũmwe witũ tuhane indo citũ na tugaga nĩ ũrĩa ũrathimĩtwo. Hatirĩ kũgweta tondũ nĩ ngoro ĩtĩkĩrĩte na meciria magetĩkĩra, na tũgakĩrehe indo nyingĩ citũ o ũrĩa mũndũ arathimĩtwo. Tũrathimĩtwo differently
koguo no gikabu tukwenda haha toikie twina ngoro njega uria tuga ni njira ya gitwari kira wina kio angĩkorwo ndũrĩ na mbeca no ikie pay bill-inĩ na nĩ mũmĩũĩ development no mũikie hau nĩgetha maũndũ macio mathi na mena rwĩmbo no tũiga hatirĩ mũtaratara nĩ gũikia na kweheria gũikia na kweheria tondũ nĩ ngoro njega Lucy rwĩmbo rwĩ mwena waku mwena Karo Mwathani agocwo nĩtũkũina ti itherũ twĩ mũrata nĩ tondũ nĩtuonete Ngai mawĩra-inĩ maitũ mĩciĩ-inĩ itũ maũndũ-inĩ maitũ mothe ti itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe twona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ o mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũthiũ ithe tũtũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagĩtĩkĩra gũtũte nginya tene What a friend we have in Jesus all our sins are brief to bear what a privilege to carry everything to God in prayer find a friend so faithful who will all our sorrow share Jesus knows our every weakness take it to the Lord in prayer Tũkua kanitha wĩtĩkĩre kũrũgama tukiona thaburi ya 147 Ocigo nini amagĩũka haha mbere gocai Jehova mũkũgoca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega kũmũkumia rĩ nĩ ũndũ wĩ gĩkeno ningĩ noguo wagĩrĩire Jehova nĩwe wakaga Jerusalem Aisiraeli arĩa aingate nĩwe ũmacokagĩrĩria andũ arĩa athĩnĩku ngoro nĩ kũhonia amahonagia akamoha nguraro ciao ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru arĩa gũtariĩ rĩu arĩa gũtuĩka hingo ciothe tena tene amen nacio ingĩ maikare thĩ amagĩturie maru haha nĩgetha tũhoe Mwathani rathima andũ aya ndungata ciaku arĩa rĩu me mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ mokĩte gũgũcokeria ngatho na gũkũgoca nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ o na rĩu makĩerũhia wĩheani wao kũrĩ we twakũhoya Mwathani ũmamũkĩre
umamure na umahe uhako wa mwanya wa roho waku mutheru nigetha thiini wa utungata wao wothe toria tukuona menehe na muno ni undu wa gutongoria uhoro wa mwako na development ya kanitha uyu Ngai utungata ucio wothe mwathani kwa matuini witikirike niwe ona kanitha waku na kuri aria othe mabataire magucokagirie ngatho na magocage ritwa riaku ritheru marathimage makiumagara na magicoka kuma riu nginya tene ona tene amukira ngatho citu mwathani ni undu wa gutuhotithia na ukoya meciria maitu na ngoro citu nigetha umahuthire ni undu wa waki wa kanitha uyu riu andu amatongoragia wira uyu Ngai ni mokite mbere-ini yaku miaraho ino miega makwire Ngai tiga niwe ukoretwo uri hamwe nao matingihotete gukinya ha makinyite riu mwathani no kimarathime na we meciria maya mao mwathani ona ngoro cio na indo cio iria manaheana ni undu wa utungata wa nyumba yaku nigetha wigocithie namo mwathani ukimarathima ukimongerera hinya ukimerohiria hinya na ukimatua ndungata ciaku ringi urotwika uteithio muthamaki mwega umarathimage no mekage wega ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu na riu Ngai mwene hinya wothe arotwika hinya wanyu mwathani arorathima maundu manyu mothe arathima wira moko manyu arathima iheo cianyu ciothe muturo-ini wanyu wothe arotwika wa kugocithagia murotwika akugocithagia mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai murio na ria Ngai roho mutheru amen. May God bless you. Thank you. No tuthiite kwi mutumia twarikane tukumwamukira muthenya wa umuthi mutumia twarikiriko ni ngumwamukira muthenya wa umuthi ni ukire uka Mwathani agocwo njitagwo Josephine Wanjiku na ndi muhonoku oya iguru hani njitagwo Josephine Wanjiku na ndi muhonoku na ni ndoririe kana no munyamukire kanitha-ini uyu ndiratungataga kanitha wa Revival mwena wa Sambezi. Thank you. Kanitha mugwitikira tumwamukire ruga aya rola na guku tutanamba gukwamukira ituone nwega kuona umenye maundu maria mari bata utwire maundu mari bata muno makoni witiki waku thiini wa Ngai no mwe thiini wa utatu uria wabatithirio tiriri ni witikitie Ngai ithe na Ngai murio na Ngai roho mutheru na ni witikitie witikio uria wa Kristiano uria we thiini wa witikio wa atumwo kameme gathiko ni witikitie ni njitikitie ni witikitie ati kanitha wa Anglican guku thi ni kiga kimwe gia kanitha uria mutheru wa thi yothe na ni umwe no uria wa atumwo ni witikitie ni njitikitie na atiriri ni witikitie utungati wa mabishovu atungatiri na areithi ao na ningi ni witikitie thakame ndio batithio na ngwatano theru ciumite kuri Kristo ni witikitie ni njitikitie na riu ri ni gutwika murumiriri murumu wa kanitha wa Anglican ni uria thikaga ni urutani no tarani waguo maundu-ini mothe no nyitanagira na Kristiano aria angi guthathaia Ngai kumemere kihoro wa uria mwega wa Kristo na wira uria ungi wothe ukonie kanitha ni urikaga uguo ni ndikaga uguo Ngai atwika munde ituria maruto hoe ke ituhoe Ngai mwene hinya wothe uria ukuhete wendo no hoti wa gwika maundu macio mothe arokuhe wega wake na hinya wake
na hinya wake uhingagie ningi arokinyeria wira mwega uri ambiria thiini waku na undu wa Kristo mwathani witu ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Niĩ mũtungatĩri Reverend Captain Geoffrey Kinyanjui wa Njoroge nĩ ndĩ wakwamũkĩra we Josephine thĩinĩ wa kanitha wa Anglican gũkũ thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Anglican ya thĩ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũmaga ũtheri waku ũtherere andũ othe nĩguo monage wĩra waku mwega na magocage Ngai Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ngai Ithe mwene hinya wothe we watũmire atumwo mũrutwo waku Ngai Ithe mwitũ we watũmire mũrutwo waku wa mũmwe akue nĩ ũndũ wa witũ nĩgetha acokie ngwatanĩro itũ kũrĩ we. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ĩno Josephine ĩno rĩu twamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican gũkũ St Andrews Ndenderu na thĩinĩ wa Anglican yothe. Tũma twagũthathaiya gwitũ kũmũkinyĩrie kĩrathimo gĩa kĩroho na ũmũteithagie hingo ciothe nĩgetha agũtungatagĩre kanitha-inĩ waku akĩrutithagia iheo ciake wĩra na agĩgũtungataga na thutha-inĩ Mwathani Ngai akũrũmagĩrĩre maũndũ marĩa ma ũthamaki waku na ũtũme Mwathani akũgociragie na mĩikarĩre yake na mĩthiĩre yake nĩ ũndũ wa ũtungata waku thĩinĩ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Josephine nĩ twakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican wa St Andrews and Joannes Ndenderu. Ngai ũcio arokũrathima na arogũtũma ũtuĩke kĩga kĩmwe gĩtheru gĩa kanitha ũyũ. Na Ngai ũcio arokũhe hinya na akũtũme ũhũthĩre iheo ciaku nĩgetha ũtũũre wonagia riri wake na maũndũ marĩa mothe makoni kanitha thutha ũyũ atũme o mahingie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hajaba ni selu ni kweo. Kagodo aya andũ akagodo kai na mũtongoria wa nyoke nĩgetha mwamũkĩre mũtumia ũyũ nĩgetha rĩu mũkĩmũkinyithie makinya. Ndakenire rĩrĩa kagodo ndakenire rĩrĩa manjĩrire kagodo ndakenire rĩrĩa manjĩrire kagodo nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ Nucio akagodo ikaire nyũmba-inĩ ya baba ndagocire rĩrĩa ndakinyire ndagocire rĩrĩa ndanjĩrire ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya ndarũgira rĩrĩa ndakinyire ndarũgira rĩrĩa manjĩrire ndarũgira rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya ndagocire rĩrĩa manjĩrire ndagocire rĩrĩa manjĩrire ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Mũndũ rona mũndũ tigai gũthiĩ ona nginya mĩcuki mũndũ gwĩtwo Mĩguĩ nĩkĩ areka harĩa Mĩguĩ. Aya we ndereba wa matatũ warunge mũndũ wothe wa kagodo oke haha Kinyanjui Kimani David
Uhoro wa muoyo ndithanganagia tondu mũnjĩtĩri muoyo yeigire kũnorĩo mwĩho kete ndagaconorithio yeigire kũnorĩo mwĩho kete ndagaconorithio na niĩ ngakena tĩahinda muona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna kĩũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna kĩũtha maki witũ nĩ wakinya gũkuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo cioirwo nĩ thayũ mũingĩ na nĩ matunda ma muoyo marĩa niĩ nderiragĩria na nĩ matunda ma muoyo marĩa niĩ nderiragĩria na niĩ ngakena ndahinda kuona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna kĩũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna kĩũtha maki witũ nĩ wakinya thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ atheru na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na niĩ ngakena tĩahinda muona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna kĩũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna kĩũtha maki witũ nĩ wakinya gũkuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ na nĩ matunda ma muoyo marĩa niĩ nderiragĩria na nĩ matunda ma muoyo marĩa niĩ nderiragĩria na niĩ ngakena tĩahinda muona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna kĩũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna kĩũtha maki witũ nĩ wakinya thengio nĩ acio metĩkĩra gũka no atigwo hau wa kagondo we ndĩrakuona wĩ hau gĩtĩ-inĩ wa kagondo to ĩno Ngai amũrathime arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pillars moke arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pillars moke rĩu Veronica andũ aku arĩa mekũhithĩte kũrĩa ũmakinyire kwĩna aingĩ mũno moima kũu Veronica Tiga kuga arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena pillars moke tiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire baba ndikariganĩrwo nĩtuge ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire baba ndikariganĩrwo na niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire baba ndikariganĩrwo narĩ ucio no turĩirio ucio kavira bokire gĩturĩ marua mwĩ haha mbere kei tũhoe indo ciothe Ngai nĩ ciaku na we no ũciheanaga ũrĩa ona kwagĩrĩire na wacihe mũndũ Ngai nĩ ũmwathagĩra ũhoro wacio na makĩria gĩcunjĩ gĩa 10 ukamwĩra nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ na nĩgetha harĩa mwathani Ngai gĩtuĩke hingũro ya kũhingũra irathimo ingĩ nĩgetha monage cia nyingĩ gũkĩra iria mwathani menacio na kũmeheria cianangi na thengio nĩ ũrĩa mwathani ũhete gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 na nĩ makĩamũra nĩgetha makĩrehe twahoyo kĩrathime gĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa kũngĩ mwathani kĩngĩtũmwo gĩkarute wĩra nĩgetha Ngai gĩtuĩke hingũro ya kũhingũra irathimo nyingĩ kũrĩ ndungata ici monage wega waku na ũtugi waku arĩa moka na gĩcunjĩ kĩa pila nĩ ũndũ wa project cia kanitha ũyũ
witikire Ngai kumarathima na gituge kiria mundu oete kiu kia maciaro ma roho mutheru gituike gia kumwikira hinya na gia kurugama mwathani na ciindo cio mwathani ma kurehe igithi gwiturane hamwe na icio ingi nigetha ithie na mbere kuruta mawira maria mari mbere itu tugicokeria ngatho tondu haria rugiri rukinyite tukahoya mwathani Ngai ona ni undu wa generator mwathani utuhete mwathani Ngai ithe itu na eteire mwathani mbeca iria tukuruta ni tukuhota kumiriha ona ningi matanya ma gwikira kabro kiharo giki gitu igukinyana mwathani undu wa andu aya na aria angi mwathani uria meguthima kirutaga pillars ciao na wira ukarikira mwathani tukirikia mwaka tukagoca ritwa riaku tukiona mawira mau magikomishonwo mwathani maria turatanyite mwaka uyu nigetha mwathani watuhe mwaka ungi tukanjia project ingi mwathani na makiria gwikira ite thiini wa kanitha uyu na itwahoya wega waku no tugi waku urathime indo ici no urathime ndungata ici ciaku itikanage gukuruta ni undu wa gukurutira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu githimo gikagia indo cianyu na kwaya moke magoce Ngai na rwimbo nigetha tukinye ikinya riu ringi ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri Ngai maria mothe unjikire baba ndikariganirwo tuge ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri Ngai maria mothe unjikire baba ndikariganirwo ningugana mawiko maku nyanirira chuge ore mwega kure Ngai ogetawe okumagio igoro na thi wendo waku ni munene okaya kara yako
the day. Muriega inyuothe muriega ringi ona ni ndi mwega thiini wa Mwathani. Hamarĩtwa makwa ni Mama Bob kana Alice Duta Kaniu, na Jesu ni Mwathani thiini wa ngoro yakwa. Umuthi ni murona turatongorio ni gikundi kia development neguo ginya mutungatiri hindi ria tutungata umuthi mwena-ini wa development to niwe CEO kana munene wa gikundi giki, na nitukenete ni tondu ginya twina visiting preacher Mr. and Mrs. na mutungatiri ni ekuma introduce. Twina mugeni thiini witu akorwo wi hau nitukenaga ni kuona ageni. Twina mugeni ona umwe geithio cio ngimwire niwe mugeni wa umuthi, no mwire ni ageithio ni gikundi kia development na nitukenete. Itanambia kuheana notices itu umuthi twathurire muthenya wa umuthi ni undu wa kindu kimwe. Twina makiria miaka 10 kuma hindi gikundi giki giathondekirwo na kioneki kiari gia gwaka kanitha, na nitwakite kanitha niturikitie, no thabari no ndikoretwo i thabari huthu mihuko-ini micii-ini ona ithu andu-ini. Nguga uguo niki tukianjiriria twari aingi na rugendo-ini ruu rwa miaka 10 gikundi-ini giki nituhurukitie andu eri. Ithe mutirakena rugendo ruu ti ruhuthu, mundu murathiaga nake thabari mugacoka mugakorwo mutiri hamwe. Ithuĩ tukona Ngai ni atwendete tondu muhia arahurukire this year 2025 na ithuĩ bado no tutigarĩte ni Ngai gutwenda, na ningĩ kanitha ũyũ ndũngĩkinyĩte hau ũkinyĩte kotinie nawe nĩma. Koguo ona gikundi kia development kĩgiakorirwo kĩho na inyuĩ mũkorwo mũtirĩ support team ona tutingĩ hearts ni ũrĩa Ngai atwĩkĩire na ekĩire kanitha ũyũ. Koguo tũgĩthiĩ na mbere ni wega tũmenyithie gĩtũmi gĩa gũkorwo ni twathurire tũheo mũthenya ũmwe twĩre tu Ngai ni wega, na niguo tweka ũmũthĩ ni tũraigua tũkenete. Kuma desk ya Vika ni turamenyithio ũhoro wa mahoya maria makoragwo gũkũ mũthenya wa Saturday, na ni magakorwo gũkũ mũthenya wa Saturday no 1st November, magakorwo 6:30 thinacara na nuthu nginya thaa 2, na ni andu othe ni makoragwo me welcome mahoya-ini macio. Ningĩ ni turamenyithio ũhoro wa pila, ni tukoretwo tukiheana pila citu na ni cikoretwo cigiaka twaina targets ya mwaka ũyũ mwena-ini wa development ya gwaka rũthingo. Ni twakite no tutire turekira gate rũthingo na rũngĩthakara tutarĩ na gate tutire turarĩkia na gate mihuko-ini itu. Koguo akorwo we ndwoete pira no tutigĩtie mĩeri 2 oya pira no thaithe Ngai kĩrĩa gũkũhe. Ningĩ ni turarĩkia nginya cioro tutire turarĩkia, kabro ni turabatara na ciothe Ngai ni egũtũteithia turĩkie na tuthie na mbere na kuruta ni tondu Ngai ni woheanaga indo ici ciake niguo. Ni turamenyithio ũhoro wa Youth Sunday. Youth Sunday igakorwo koguo Sunday haria magakorwo makineed support itu financially, support itu kĩmbeca niguo. Aya ni tukuthio ũhoro wa zones. Ni tukoragwo na fellowship zone ya Kagondo igakorwo kwa Steven Munyui Kerera Tuesday. Rwaka igakorwo kwa Alice Gatai, na andũ a Rwaka ni marorio matithie hanini thutha wa service nigetha maranĩrie. Fellowship ya Gĩtuamba igakorwo kwa Joseph Kiruka Kamau Thursday, onayo ni marorio matithie hanini nigetha maranĩrie thutha wa service.
kia njogu igakorwo kwa Hana Wangari Gacoka. Kuma metha-inĩ ya Mothers Union nĩ tũraririkanio nĩ tũrĩ Karĩon. Kuma kama desk nĩ tũrerwo tũtigwo hanini athuri nĩgetha twaranĩrie ta gĩkundi gĩa kama. Icio ingĩ ngũcithoma o ũguo irĩ. Kuma famĩlĩ ya James, the late James Mũhia Gathaci kana Haramu nĩ maratũmenyithia ithuĩ kanitha kwĩna fundraising ya mwana wao Michael Gĩtonga Mũhia ũrĩa ũkoretwo ena ndwari ya ngoro mĩeri 4 mĩthiru na nĩ akoretwo agĩthondekwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Karen Hospital. Thaa ici na bill ya 600,000 na nĩ maroria na gĩtĩo tũkanyitanĩra nao fundraising kanitha-inĩ wa PCA gatwĩkĩra mweri 2 Sunday thaa 8 na ageni a gĩtĩo nĩ niĩ nawe. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ kuma kũrĩ mũtungatĩri Stanley Ndaiga na famĩlĩ yake magĩtwĩta ithuĩ tũrĩ kanitha ya ACK Ndenderu kũmũmenyithia ena mwana wake ũretwo Masi Wanjikũ ũrĩa ũkoretwo agĩthiĩ gũthondekwo higo na nĩ ara need kidney transplant thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta National Hospital. Marabatara milioni 2 na nĩ matwĩtĩte harambĩ Sunday ya mweri 2 kanitha-inĩ wa Deliverance Church Ndenderu kuma thaa 7. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ niĩ nawe. Twĩna imenyithia cia gĩkuũ. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Joseph Mũturi Jerry, nĩ mwana wa Lea Jerry Mũturi. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Rũmenye opposite Ambassadors Church kwa Guka Jorio. Tũramũhoya na gĩtĩo gĩthomo kĩa macakaya na mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ nĩ Chairman Alan Waiganjo. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩngĩ kĩa Milka Jerry Njũgũna. Kwao nĩ kana nyina wa Andrew, kwao nĩ Red Hill na nĩ mũtumia wa the late James Njũgũna wa Ngai. Milka Jerry ahurũkire mweri 25 October 2025 na macakaya nĩ marekĩka kwao mũciĩ kuma ũmũthĩ thaa 9. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao na weekdays marĩkĩkaga kuma 5 PM thaa 11 na nĩ maroria tũnyitanĩre nao kuma ũmũthĩ. Tũreheirwo notice nĩ Mr. Njũgũna on behalf of the family. Nĩ tũramenyithia ũhoro wa rite of passage kugimaria anake. Notices yumĩte kuma kwĩ ACK kama Kabete Archdeaconry na ĩgakorwo ĩgĩkĩka kũu Gaciio na notice ĩyo nĩ pinĩtwo harĩa board-inĩ. Koguo we wĩna mwana ũrabatara please thiĩ ũkathome hau na nĩ ũkuoya details. Ningĩ kwĩna tũramenyithio ũhoro wa December holidays. Tuition ĩrĩa ĩgũkorwo kuo nĩ harĩa thukuru opposite Kingsmead Academy Gacarage Junction na megũkorwo magĩthomithio nĩ mwarimũ Kagwara na ĩrambĩrĩria rũciũ 27th October nginya December 18. Subjects nĩ tofauti, maths, chemistry na nĩ mũkũrio we wĩna mwana ũrenda gũthiĩ tuition no ũthome notice ĩyo ĩgũkorwo ĩcurĩtio harĩa. Twakinyia hau rĩ ndĩmũwish a blessed week ahead. Wiki njega, Ngai amũrathime. Thank you. Mũhũrĩre irohe twacokia Ngai. Kwĩna andũ mate indo ciao na nĩ nyingĩ ciĩ vestry ciĩ kwa secretary's office. Hena macicio, hena bangles, hena mĩgathĩ. Isiothe no mũthiĩ mũkarore kwa secretary's office. Thank you. Thank you mũno. Mũhũrĩre makobi rĩngĩ. Ageni nĩ kũkwĩrĩtwo arĩa matathoma gũkũ na ndinona hae na andũ aingĩ mũno matathoma megũkũrũgama na igũrũ ũtathoma kanitha ũyũ.
kuri ni andu a Caroline ndiramona ku yeni appreciate those people. Thank you ni undu wa gwitikira guka guthoma hamwe na ithui mukire aciangi a family yanyu Ngai aromurathima. Ndina maundu maingi ma kuga no kuga Ngai aturathime na twike wega twitikire guthi na mbere tukirutaga indo citu ni undu wa pila aria twaheanire pila citu niga twote kurikiria mawira maria me mbere no mo tutindikite no twakombire generator ihari mama Bob danaririkana tondu wenda korio niki arigani ni CEO riu mwene generator ni arikora niki atarenda kuga please ni tweranire indo nyingi muno tuticirehete aria tweranire twitikire gucirehe niga tuhete kuriha mathire mau na maria mangi na uria utakire ake yapirete kire kuoya twina ngatho nyingi muno ni undu wa muthenya wa umuthi gucererwo ni atungatiri kuma diocese itu ya Mount Kenya Central kuria Murang'a mutungatiri Dean Abraham Jogu na mutumia wake Kenon Faith twina gikeno muno ni undu wa kurio ni Lucy akazi nu wanyu muke na mwetekera koguo ni nguria Kenon oke ageithanie tondu mutungatiri ni egutugeithia kihunjia. Karibuni sana. Thank you, Area Dean. May God bless you. Thank you for this chance. Jetagwo Canon Faith Jogu na Jesu ni mwathani akahonokia na akahe kirigiriro na ni akoretwo ari hinya na gikeno ngoro yakwa ngakena ni tondu wa kundirikania thini wa ibuku ria Jeremia ati mibango iri ari nayo iguru riakwa ni miega na ya thayo ya gutuma maundu makwa magacire. Uguo noguo ngoda kumuririkania twehoka Ngai ni aritumaga maundu maitu magirire na magacire. Tumete kuria diocese ya Mount Kenya Central ndungataga parish yetagwo Maria-ine thini wa dina riyo ya Maria-ine nake mwenda wakwa agatungata parish ya Wethaga o thini wa diocese iyo na twina gikeno muno ni undu wa gukaribishwo ni wa cousin Lucy na nigetha tuke tunyitanire hamwe na inyu muthenya wa umuthi. May God bless you. Thank you, Area Dean. Tuheo rwimbo nigetha twihari kuigwa kiugo kia Ngai tuine kifungo kimwe na chorus. Huyu mtoto ni wenu? Anakuja kwa nani mtoto mama achukuliwe tafadhali mwenye mtoto huyu. Tusimame kanisa tusimame. Uka mwathani utonye kifungo igire. Tonye thini ndukarugame muromo-ini riu nindaigua mugambo waku Mwathani Jesu tonye thini riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ririkane rĩagĩru kwenda muno utonye thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia. Okay, tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa itherũ rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka mbere-inĩ yaku mahinda maya mega watũhe na nĩgetha warie na ngoro citũ Mwathani ũkĩhũthĩra niĩ ndungata yaku Mwathani ndagũthaitha wĩkĩre ciugo ciaku thĩinĩ wakwa na nĩgetha ngĩe na ciugo ciaku ĩra ndawa yaku na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nitagwo Reverend Abraham Jogu wa Macharia. Nindimwenda Jesu muno ngoro-inĩ yakwa nĩ ũndũ wa kũhonokia gĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndĩ mũthuri wa Kenon Faith o introduce on Area Dean na tungataga thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya Central. Niĩ ngĩtungata parish yetagwo Wethaga na dina leo ya Wethaga na kia gitungata Maria-ine na dina leo ya Maria-ine. She's also the Area Dean of Maria-ine Dinari na nituragoca Mwathani ni undu wa gutuhe mweke uyu. Ningwenda gucokia ngatho kuri our Area Dean Jeffrey ni undu wa gutuonera mweke tuke tukorwo hamwe na inyuĩ na makiria ngaheo mweke wa guka kurugama pulpit-inĩ ĩno nĩgetha ndaure ciugo cia Mwathani. Invitation ĩrĩa ĩmĩkĩtwo through our cousin
Lucy Newton na ule ali member wa Development Committee na nigucokia ngatho muno muno tondu wa gitio kiu kinene muno na ndamenya Lucy no thiini wa kanitha uyu ona gucera no ndona Lucy na njira ingi agikorwo no ehokerwo pulpit ni mutungatiri. Now I can tell who our cousin is. Thank you Area Dean ni undu wa gwitikira gutunyita ugeni. Nidirerirwo uhoro wa theme ya muthenya wa umuthi ni uhoro wa gucokia ngatho kana muoroto ni gucokia ngatho makiria tugitongorio ni andu acio a Development Committee aria ona ni ngoda kuga ati ni marutite wira mwega tondu ndona mwako uyu ni nguona ni mwako munene uhuthirite mbeca nyingi uhuthirite meciria maingi uhuthirite ona wira munene muno marutite na no ngwenda ona kumomiriria riu maguka gucokeria Ngai ngatho toguo matwira ati Ngai ni mamenyereire miaka iyo 10 metikia ati Ngai no akumamenyerera nginya miaka iyo ingi na ni wega ni tondu wa kugia na mweka gucokia ngatho na kwira Ngai ni wega to ne mukinyithitie haha mukinyite nikio niwe Ebeneza thiini wa muturire wanyu. Mungiheo mweke ungi wa gutungata mutikanoge tondu maandiko ni matwirite wega ati na mutikanoge ni gwika wega ni gukorwo ihinda riria agiriru ria kinya Ngai ni akamuhe ngerenwa, as we read in Galatians chapter 6 and verses 9. Na wira ni muingi thiini wa nyumba ya Ngai uguo ni njui ati Ngai ni akumuteia mutwarithie nginya ndagika ya mwisho. Gucokia ngatho ni njira imwe ya kuonania gikeno gitu kuri Ngai ni undu wa maundu maria anatwikira. Ona tuone gikeno gitu kuri andu aria matwikaga wega. Giko wega ni mundu ni wagirwo mwire thank you nigetha one gikeno kiria wina kio ngoro-ini yaku ni mawiko maria agwikire. Ithu ta Kristiano ni tuwe wega ati Ngai niwe mutumbi na niwe mwene indo ciothe uguo twina kihoto giothe gia kumucokeria ngatho ni undu wa wendo wake ni undu wa ugitiri wake ni undu wa utana wake o toria twathoma thiini wa Thesalonike wa mbere murango ucio wa 5 na muhari wa 18 uria ukuga ati cokegiria Ngai ngatho maundu ni me mothe. Muthomi ni athomire wega thiini wa Thesalonike wa mbere murango ucio wa 5 kuma muhari wa 16 iria athomire ati kenagai hingo ciothe hoyagai mutegutigithiria maundu ni manyu mothe ri cokagiria Ngai witu ngatho ni undu uguo niguo Ngai endaga ari thiini wa Kristo Jesu. Ni undu gucokia ngatho to event twinayo no ni uhoro wa muturire wa gikeno kuri Ngai ni undu wa maundu maria mega anatwika. Na gatagati ka maundu mothe ngatho ni tumaga tugie na ngwataniro njega na Mwathani. Ni njira ya kuonania ati ni tumwendete Ngai, ni tumwihokete, ni turamuthathaia na niwe twirigiriire. Uguo tugicokia ngatho no njira imwe ya kwira Ngai ati ni tuwi tiga niwe nie ndingihana uguo hana ona muthenya wa umuthi. Na mundu mwenene rebo akiuga ati tiga niwe Jesu ingihana atia umuthi. Na ona ugiakira na githweri akiuga ati kama sio wewe ningekuwa wapi. Uguo riu ni wega kumenya ati tugicokeria Ngai ngatho no njira imwe ya kumuthathaia na kumutia. Na njira nguhi muno tondu na mahinda maitu mathiite ni ngwenda turore kihoto gitu tutongoretio ni ibuku ria Ngai uhoro wa gucokeria Ngai ngatho haria kingiuma kana kiumite. Undu mwe ni tucokeria Ngai ngatho tondu ni tuwi ati niwe kihumo kia irathimo citu ciothe. Jakubu 1:17 Jakubu 1:17 ikuga wega ati indo ciothe njega ona iheo ciothe ciumaga iguru. Tucokegeria Ngai ngatho ni tondu ni tuwi niwe mwene indo ciothe. Na nima
mwera twinaguo nĩ Ngai ũtũheaga. Rwĩmbo rwa namba 59 tuinaga atĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage mũno, nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa kĩ? Akiuga muoyo, irio, kĩrĩa gĩothe rĩ nakĩo, we Ngai nĩwe ũhete. Ũguo tũkagĩa na gĩkeno kũmũcokeria ngatho. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ toguo twathoma thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere ithomo rĩu twathoma rĩa kerĩ, mũrango ũcio wa 15 twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe, ti rĩmwe na rĩmwe, no nĩ hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩ kuuga atĩ gũcokeria Ngai ngatho ti matua ũngĩtua nĩ ngũcokia kana ndingĩcokia, aca. Ũguo no Ngai endaga tũmũcokagĩrie ngatho hĩndĩ ciothe. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũgerio, ona tũkuona maũndũ maritũ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ tũkĩmũcokeria ngatho gatagatĩ-inĩ ka maruo marĩa hihi tũgĩkorwo tũkĩgerera, ithuĩ nĩ tũkorwo tũkĩonania wĩhoko ũrĩa twĩnaguo harĩ Ngai, atĩ nĩwe ũguranagia na nĩwe wohaga nguraro icio ciothe. Ũguo nĩoĩ tũkĩgera thĩinĩ wa maruo, tũrĩa twa bamĩrĩ ĩyo yoka gũcokia ngatho, ĩgerire maruo manene mũno, thutha wa gũtigwo nĩ andũ ao, nĩ mararĩ na ruo, no nĩ maretĩkia Ngai ũcio mũgiria wa maithori hamwe nao. Bwana asifiwe. Ũguo kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũkenera Ngai na kũmũcokeria ngatho na kũmwathĩkĩra nĩ gũtũhingũragĩra mĩrango ya kũgĩa na thayũ ũngĩ mwerũ. Na tũthomaga thĩinĩ wa Aefeso atĩ twamũcokeria ngatho, cokeria Ngai ngatho mahinda me mothe, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩtũiganaga. Gũcokeria Ngai ngatho no njĩra ĩmwe ya kũmũthathaiya. Nĩ ngũingĩra ihingo-inĩ ciaku na ngatho. Tondũ tũthomaga thĩinĩ wa Thaburia 100 na mũhari ũcio wa 4, nyingĩre ihingo-inĩ ciaku ndĩna gĩkeno. Ũguo nĩ njĩra ĩmwe ya gũthathaiya Ngai, tũgĩthiĩ nyũmba-inĩ yake, tũgathiaga twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ. Gũcokeria Ngai ngatho kumanaga na wendo wa Ngai ũrĩa ũtangĩoneka handũ hangĩ, o tiga wendo ũrĩa Mwathani arutire agĩtũhe mũriũ, nake nĩwe Jesũ Kristo. Na nĩkĩo tũthomithio na Thaburia 136 twathoma atĩ cokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wake, nĩ wa tene na tene. Ũtugi ũrĩa Ngai atũheire na njĩra nene nĩ gũtũhe mũriũ ũrĩa arĩwe Jesũ Kristo atuĩke Mwathani na mũhonokia witũ na atũrehe harĩ Ngai. Ĩyo nĩyo the foundation of our thanksgiving to God. Nĩ tondũ wendo wake ndũthiraga. Mũndũ wendo wake no ũthire, mũndũ wa kwende hanini acoke anogio nĩwe, no wendo wa Ngai, ũtugi wake nĩ wa tene ona tene. Ũrĩa ũngĩ naguo gĩtũma tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa kũmenya wega atĩ tondũ tũthomaga thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ na mũhari ũcio wake, mũrango ũcio wa 9 mũhari 15 ĩkuuga atĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangĩtarĩrĩka ũrĩa gĩtariĩ. Kwĩna iheo cia Ngai aheanaga itangĩtarĩrĩka na ciugo citũ. Ũguo no tũcokerie Ngai ngatho ona nĩ tondũ wa maũndũ tũtangĩhota kuuga, ona tũtangĩhota kuona. Twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa nginya maũndũ marĩa tũngĩhota gũcokia ngatho nĩ tondũ wamo. Ũguo tũracokia ngatho nĩ kĩrĩa twĩ nakĩo na kĩrĩa tuonete, na tũgacokeria Ngai ngatho ona nĩ tondũ wa marĩa tũtoĩ nĩ tũrĩ. Tondũ kwĩ maũndũ Ngai atwĩkĩire na tũtiũĩ, tũtingĩhota gũtarĩria. Ta rĩu ũngĩrwo ũtarĩrie ũrĩa ũhũraga thakame yaku ĩhũraga mwĩrĩ-inĩ waku, no ũremwo nĩ gũtarĩria ta ĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ hihi, kana hihi nĩ ũgĩthomete gĩthomo kĩu, no wage kũmenya ona kana kũmenya ũrĩa rĩera rĩingĩraga na rĩkauma. Kwĩ maũndũ tangĩhota gũtarĩria. Ũguo na macio rĩ, twĩrage Ngai nĩ agĩrĩire. Bwana asifiwe. We nĩoĩ ithuĩ tũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio tũtangĩhota gũtarĩria. 2 Corinthians 9 and verses 15. Na toguo tuga atĩ irathimo ciothe ciumaga kũrĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩraga Ngai nĩ wega.
Gucokia ngatho kuria kwama ni gutaukirwo ni wira wa mutharaba. Gutaukirwo wira wa mutharaba. Na nyimbo nyingi tuinaga uhoro wa wira wa mutharaba. Muhuro wa mutharaba niho ndoneire uhonokia. Hinda tukuga witikio watumwo mtungati na tongoririe auga mutharaba-ini wa mukuri na tuina turorete mutharaba-ini wira wa mutharaba ni undu mutangihota gutariria uria uhana. Tucokagiria Ngai ngatho nigetha tumuonie kana tuonanie uhoti wa Ngai iguru ria uhoti witu, God's sovereign power, hinya munene wa Ngai. Na Paulo akĩaria thĩinĩ wa 28 ekuga atĩ nĩ gũkorwo nĩ tũĩ atĩ ũcio ahotaga gwĩka maũndũ mothe, nĩ ahotaga gwĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ wa wendo wake mũnene, na maũndũ mothe marutithanagia wĩra kwa wega kũrĩ andũ arĩa mendete Mwathani, o acio metanĩtio na wendo wa Ngai. Hakĩna gĩtũmi gĩothe ya kwĩra Ngai nĩ wega ona okorwo tũrĩ magerio-inĩ, ona okorwo Mwathani. Twanaigua andũ makĩruta mawĩra, ona ni no ndute mawĩra kono ngorwo ndĩna mweke wa kũruta wĩra. Njuge atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndacokeirie Ngai ngatho nĩ ndonire maya na maya. Ũndũ ũmwe tũngiuga nĩ no tũrute wĩra kana nĩ gĩkeno gitũ gũcokeria Ngai ngatho kana our benefits cia gũcokeria Ngai ngatho. Tio wa kana verse 6 to 7 hĩndĩ akwaria ũhoro wa thayũ na gĩkeno iria ciuma kũrĩ Ngai. Tũmũcokeria ngatho tondũ nĩ atwĩkaga maũndũ. Tũmũcokeria ngatho nĩ tũgĩaga na thayũ na gĩkeno iria itangĩhota kũreplacewo nĩ ũndũ ona ũmwe. Tũtigũcokia ngatho nĩ tondũ maũndũ maitũ nĩ matwagĩrĩire, no nĩ tũrĩaga na thayũ ona gatagatĩ ka anxiety citũ. Tũthoma thĩinĩ wa verse 6. Ona gatagatĩ ka meciria maingĩ na guoya mũingĩ mũno tũtakũmenya nĩ atĩa gũkahana rũciũ, no tũmũcokerie ngatho tondũ we nĩwe wĩna rũciũ rwitũ. Tũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atũgucagia, kana tũcokeria Ngai ngatho nĩ tũgucagio hakuhĩ nake, tũkamũmenya, tũkamwenda, tũikanagia hamwe nake. Ngatho nĩ itwĩkagĩra hinya na ikerũhĩria wĩtĩkio witũ hinya. Ngatho nĩ itwerũhagĩria hinya na igacokia wĩtĩkio witũ. Thĩinĩ wa Luka mũrango ũcio wa 17 nĩ tũthomaga ũhoro wa mbere Jesũ akiuga atĩ maũndũ marĩa mahĩngithanagia gũtirĩ hĩndĩ matagoka. Na mũhari wa gatano arutwo makĩra Mwathani gĩtuongerere wĩtĩkio. Na mũhari wa 11 tũgathoma ũhoro wa andũ marĩ arwaru mangũ magĩũka kwĩ Mwathani Jesũ na makĩhonio mangũ, no ũmwe wao narĩ Mũsamaria agĩcoka gũthiĩ kũrĩ Ngai kũmwĩra nĩ wega. Na Jesũ nĩ akũmũria acio angĩ meha, na ahonio mangũ, to mangũ ahonirio nginya maũndũ manene, nginya akĩhonio ngoro yake. All these are benefits cia gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩkĩo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho ngoro-inĩ yakwa nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte wega na nĩ ngũriganĩrwo nĩ marĩa mothe ndanona. Thĩinĩ wa Psalms 103 verse 2 kĩrĩkanĩro ĩkuuga atĩ ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ waku nĩ kĩgoce Jehova. Ũcio ũhonagia ndwari ciaku ciothe, ona mehia maku-rĩ nowe mũkuoheri. Ũguo nĩguo ekire mũndũ ũcio, ahonetio mangũ, no tondũ gũcokia ngatho ona akĩoherwo mehia make. Bwana asifiwe. Nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho. Gũcokia ngatho nĩ gũtũmaga tũnyitane na Mwathani ũhoro-inĩ wa kũmũthathaiya na kũmũhe riri wake. Na hĩndĩ wahe Ngai riri wake na ndũkũmũcokeria ngatho, nake Ngai nĩ agũtuaga radiance of God's glory, nĩ agũtuaga tarĩ gĩcicio, nĩgetha agakũhumba riri wake ũkamũrĩkĩra andũ arĩa angĩ nao. Bwana asifiwe. Wacokeria Ngai ngatho wa mũkuhĩrĩria, riri ũcio wake ũgakũmũrĩkĩra. Rĩu andũ magakuonaga ti tondũ ũrĩa ũrahotetwo, ti tondũ ũrĩa ũrĩ na maũndũ ũrĩa makũĩ, no makonaga riri wa Ngai. Hĩndĩ ya Musa akuhĩrĩirie Ngai, andũ mamuona maugaga ona rĩu
nĩ ahanire Ngai nginya makehinga mothiũ mao tondũ wa riri ũrĩa warĩ na Musa nĩ ũndũ wa gũkuhĩrĩria Ngai. Ngoro ĩna gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtĩĩa ĩtĩaga Ngai nake Ngai akamĩtĩĩa. Thĩinĩ wa Thaburi 50 na mũhari wa 23 tũheanaga ngatho citũ kũrĩ Ngai kana igongona gũcokeria Ngai ngatho nake Ngai agatũtĩĩa. Bwana asifiwe. Nĩ atũtĩaga. Ũguo ũkĩenda gũtĩĩo nĩ Ngai. Rĩu nĩ ngũigua ngĩkena mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na kuona kanitha ũyũ, na nĩ ngũigua ndĩ mũtĩĩku toguo njugire kũrũgama kanitha mũnene ta ũyũ. Nĩ ndĩraigua ndĩ mũtĩĩku mũno. Rĩu tondũ ndamenya twagĩa ndũgũ na area dean through our cousin, nĩ njũĩ onake ingĩtĩĩka nĩwe na ngĩna kibali mbere ciake nĩ arĩ ũka wĩthaga. Bwana asifiwe. Na uge atĩrĩrĩ, ona niĩ ndaga kũmũrehera wega mũigana ona wa kanitha mũnene mũno wa St Andrews kũrĩa Ndenderũ. Ta ũrĩa rĩmwe andũ manyitanaga makagĩa na ngwatio. Ĩ kana ta wega ũguo? Ta rĩu ndaigua ndatĩĩka mũno nĩ tondũ wa gatagatĩ ga kwaya ĩkũina wega mũno atĩ menyithia Jesu mathĩna maku. Rũkainwo wega ngaigua nĩ ta nginyire matu-inĩ. Mũtongoria ũtongoragia praise and worship haha na mahoya akahoya ngaigua niĩ ndĩ mũige harĩa ho. Ngwatanĩro ndĩranyitithanio nayo ngaigua na niĩ ndirĩ kĩndũ oro ũguo. Rĩu niĩ ndĩ kanitha-inĩ ũthathagio Ngai. Bwana asifiwe. Nganyita kana ngatap wega ũcio na sama ũcio wa gũthathia hamwe na kanitha wa St Andrews. Ona ekwĩtanio na kanitha ũyũ, rĩu we ũngĩthiĩ ta rĩu thĩ na gũkũ Mũrang'a uge wĩ wa St Andrews na ngo ndĩho, ĩtondũ rĩngĩ no mũke igongona-inĩ ndĩratongoria, menye wĩ wa gũkũ ũmenye no gakũre hakuhĩ nani. Njuge ũyũ kanitha ũrĩa athomaga ti wa ithako. Ũguo nĩguo nake Ngai atwĩkaga. Twamũthathia tũrehagwo hakuhĩ nake, nake agatwambararia agatũreharehe tũgatwarana hamwe nake. Mũndũ ũmwe atwĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩtinda gĩtindo-inĩ kĩmwe na ngui no nginya ũinũke na tũthuya tũiganona. Arĩ mwarimũ na no kohi athomaga kanitha ĩno, ndiũĩ toko arĩ hanera akĩnjigua, no arĩ principal wa thukuru ĩhotanaga mũno ya boys ĩtagwo Alliance Boys High School. Mũthenya ũmwe tũkĩmwĩta kũrũ ndatungata gwĩtagwo Mĩoro oke nĩgetha akorwo arĩ our guest of honor thĩinĩ wa prize giving. Akĩaria na ithuĩ na karĩa ndainũkirie nĩ kau augire atĩ ũngĩhũthĩra mũthenya ũmwe na ngui no nginya ũrĩinũka na tũthuya tũigana ũna. Akiuga atĩrĩrĩ, I am the dog today. Ũmũthĩ nĩ niĩ ngui ĩyo. Na tondũ nĩ mũĩ nĩ niĩ hĩtũthagia ciana ciothe thĩinĩ wa Kenya, rĩu nĩ mũkũinũka na tũthuya tũnini twa kwĩtũkithagia ciana cianyu. Na ngwenda gũkwĩra ũhoro wa ma kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩambia kwĩtũkithia ciana icio. Rĩu niĩ na niĩ mũthenya mwe ndatinda na area dean nĩ njũĩ nĩ ngũinũka na tũthuya tũnini ndware kũrĩa wĩthaga nĩgetha ndehe andũ aingĩ ũhoro-inĩ wa kũmũthathaiya Mwathani. Toguo ndona agĩtungata nginya akamenya andũ itũra rĩu no taumĩrĩte. Praise the Lord. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũmaga gĩkeno kĩu kĩa andũ marakenera Ngai matwarĩre nginya andũ arĩa angĩ. Ĩtũkinyagia harĩ Ngai na gwĩtũka kũrĩ ũhoro-inĩ ũcio na ithuĩ Ngai agatũhũthĩra tũgakinyĩra andũ arĩa angĩ na njĩra ya gũcokia ngatho. Na ndĩkire na kuga atĩrĩrĩ, wacokeria Ngai ngatho na wagĩa na mũtugo ũcio na roho ũcio gũcokeria Ngai ngatho, Ngai nĩ eheragia meciria ma ũrĩa wĩ hatĩka-inĩ akarehe meciria ma ũrĩa wĩ mũrathime. Ngai nĩ agarũraga muonere witũ wa maũndũ onokorwo wĩ mũhatĩke, rĩu wonage maũndũ na njĩra njararie. Tondũ andũ arĩa mathomaga kana maragia ũhoro wa andũ athomu mũno metagwo psychologist, na no katete twĩna andũ acio athomu mũno psychologist, maugaga atĩrĩrĩ, na kĩrĩkanĩro kiugĩte wega thĩinĩ wa thimo, akiuga atĩrĩrĩ, as the man thinketh so he is. Mwĩcirĩria waku nĩguo ũgũtuaga ũrĩa we ũrĩ. Ũrĩa wĩciragia nĩguo we wĩkaga
na niguo umenyagira gwika ugaguthondeka kahana uguo na ugatwika uguo. Nkageria kuga na gicomba hanini. Your thoughts etimeciria nemo mathaga ciiko ciaku. Your actions icio ciaku waciika maita 21 igatwika behavior. Behavior ni kumenyera undu. Akao ni uhoyaga ukamenyera drastri ni kuhoya. Githitiguo ni wamenya we muhoi ugatwika muhoi, we mugocithia ugatwika mugocithia, we muinithia wega ta mundu cio watunithia wega ndaigua ngoro yakwa yake na muno, ona ngigua tari maguta akinithia kwaya haha mwana kesio. Mutugo ucio enaguo wathie na mbere ugathondeka character. Character ni we definaga mundu ucio no. Angikorwo riu we nawe wina uhoro ucio ucokia ngatho na menya ucokia ngatho ni uria gakuona uria maundu maritu maratha muturire waku. Na nuri kinya ta haria Habakuku akinyire akiuga ona mithabibũ ĩngĩaga gũciara maciaro, ona kana ndũru inyihe ciugo-inĩ, niĩ rĩ no gũkenera ndĩkenagĩra Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa. Bwana asifiwe. So we shall ũguo nĩ tũrĩcokagĩria Ngai ngatho ona hĩndĩ ĩrĩa mĩthabibũ yaga maciaro, ona hĩndĩ ĩrĩa mawĩra maga, ona hĩndĩ ĩrĩa economy yathũka, tondu tutiratongorio nĩ maũndũ marĩa tũrona ma ũrĩa matũthiũrũrũkĩirio, no tũratongorio nĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ, the overflow kana ũyũrĩrĩku na gũitĩkĩrĩka kwa ngatho, tũkakuona moritũ tũkonaga ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe. Na no nyende ithomo rĩu da quote rĩa Habakkuk 3 verse 17 wainuka ũthiĩ ũthome. Habakuku akiuga ũguo, niĩ no gũkena ndĩkenagĩra Ngai wa ũhonokio wakwa. Bwana asifiwe. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ makũritũhire, ndiũĩ nĩ hatĩka ĩrĩkũ wĩ thĩinĩ wayo, ndiũĩ kana nĩ ũtungatĩte mũno nginya ũkanoga, no kaigua atĩ rĩu anga ndigũtungata rĩngĩ tondũ indo ciaku ciothe nĩ cithirĩte, tondũ mahinda maku mothe nĩ ũheanĩte thĩinĩ wa ũtungata wa Mwathani. Nĩ ũhoro wa gũcenjia mwĩcirĩrie na uge atĩrĩrĩ, kwa Ngai nĩkuo ngũtũũra, tondu niĩ nĩ njũĩ nĩwe wĩkanagĩra hinya, tondu nĩ njũĩ nĩwe werũhagĩria hinya. Ũguo ngwenda gũ challenge kĩama gĩkĩ tũtongoretie ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, ona angĩkenera wĩra ũrĩa mũrutĩte, angĩkorwo nĩ mũrakinyĩte handũ ha kũũrwo nĩ hinya kana kũnoga, nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwĩrũhĩrio hinya. Bwana asifiwe. Nĩ ngũragia area dean rĩu mũtiakĩrĩkia gwaka kanitha, gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ mũtigarĩtie? Anjĩra kwĩna rũthingo, na ndaigua secretary nĩ athondeka naigua ũhoro wa rũthingo. Kwĩna wĩra ũngĩ wĩkĩte atĩa? Kwĩna matũũra mũtarĩ mũratuĩkania. Rĩu nĩ mwakĩte igongona nyũmba ya gwakĩra Ngai, no mwake nyũmba ya kũrehera kanitha ũyũ mbeca ingĩ tiga mĩhothĩre tũhothaga through that development committee. So I encourage you in the name of the Lord, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, ngoro ĩyo mwĩna gũcokia ngatho ĩmũrehere hinya mwerũ, mũhote gũthiĩ na mbere, nĩgetha ona gũgatuĩka atĩ mĩthabibũ nĩ yagĩrĩire gũciara maciaro, kana nĩ kũritũhire mũkenagĩre Ngai wa ũhonokio wanyu, tondũ nĩ arĩthiĩ akĩmũingahĩrĩria o mũthenya o mũthenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. God bless you. Nĩ mũrata mwĩtĩkie, gũtirĩ mũrata ũngĩ take, menyithia Jesũ wiki. Ngai tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩake akĩhũthĩra ndungata yake. Ngai ũcio arogĩtũrathima tũkĩgĩa na ngoro cia gũcokia ngatho in all situations, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thengiũ mũtungatĩri, Ngai akũrathime na akuongere ũũgĩ ũngĩ mũingĩ mũno. Gakinya kahinda ga kũrehe rĩu mĩhothi ya kwĩyendera ĩrĩa tũka nayo Mwathani atũririkane tũtikanoke nyũmba ya Ngai moko matheri, na tũke na indo cia gũcokeria Ngai ngatho, tũkĩheo rwĩmbo rũrĩa tũkũheo nĩgetha no arĩa ciondo ingĩrĩ njige kũrĩa ciene kũigwo nĩ arĩa maraiga rĩu.
Rwĩmbo namba 475. Athuri a kanitha mũtiũke mũige ciondo harĩa ciagĩrĩirwo kũigwo. Namba 475 ndambararia moko. Ndutige kũnyona guoko mĩgwĩ. Amkeni mlete vitu. Mũraiga andũ na ndewero menyonire ta manogire ta mathire nja. Nĩ maikarire mũno. Athuri a kanitha igai ciondo harĩa cigagwo nĩgetha tũkĩre na igũrũ. Rĩu tũhe rwĩmbo rũu nĩgetha tũhe mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku kinyagĩra ũrĩa ũkwenda. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we nĩ mwega rũtiero nĩ bura ĩmwe thurĩra rĩa kwenda agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa naga gwĩ kwega ibura ĩmwe akĩambata gatũra kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ we nĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we Jusufu nĩarĩa nyina Misiri merũru-inĩ matigacoke kũmuona tondũ nĩmamũthũire wokire ũkĩmũrathima tondũ nĩwamwendete ũkĩmũtũgĩria nĩ tondũ we nĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we mwega. Hanĩrĩra ĩmwe thurĩre kũrĩa kwenda agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega ibura ĩmwe akĩambata gatũra kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ we nĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we mwega. Hana rĩrĩa rĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma ndaruoro-inĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ weheragia kĩnyũrũri kĩa mũirwe Benino kĩmũhe mwana nĩ tondũ we nĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio wamwamũrĩire thamaki arĩ rũru-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũrathima nĩ tondũ we nĩ mwega. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩtũgũcokeria ngatho amu nĩũtũrehire nyũmba-inĩ yaku not empty handed no twĩna indo citũ Ngai wakĩrĩirwo nĩgetha tũke tũgũthathaiya hamwe nacio. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Icio nĩ nini ya irio tũhete iria twagaya Ngai mwene hinya wothe nĩgetha ciũke irathime wĩra waku. Ici Mwathani twacitega moko-inĩ maku nĩgetha ũcirathime na ũcitherie igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai wa kĩrĩkanĩro wĩra waku ũhote gũtherema na gũthiĩ na mbere. Na wale othe Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro matambũrũkia moko mao nĩgetha kũrathima wĩra ũyũ ũromatambũrũkĩria guoko gwaku kwĩ hinya Mwathani. Nacio ndathimi ciaku Mwathani iria citongagĩrĩra kĩeha igĩe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao igĩe thĩinĩ wa ciana ciao igĩe thĩinĩ wa mawĩra mao igĩe thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe makonainie hamwe nao nĩ ũndũ wa ũtugi wa rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ twagĩtiganĩria moko-inĩ maku Ngai. Athai Ngai andũ inyuĩ thĩna raika niwe mwega nĩagathwo ithe mũriũ ona roho amen.
thank you muno ni hau twakinya Ngai aromurathima aromwika wega ni mukumahe ngeithi amukirai ngeithi citu mugithi Murang'a mugithi Withaga mugithi Maria-ini kuria guothe muguthie Ngai amurathime Akristiano gwera kumucokeria ngatho ni undu mutukiragiriria rimwe service ciukaga taru service ya githungu tuma na group ithatu igucokagia ngatho githomo gia gitie hau mwatukora ino naguo taguo ria mona twaikara mugatukirira tondu ti kwenda gwitu na motungata mothe no matungato tutioka twenyerie undu Ngai amurathime amwike wega turi Venerable Munanga oke aturikirie ke tucokerie andu acio ngatho ndungata cia Ngai sorry ni ndaria handu ha kuhoya no ni ngwenda ni ngoigua njikarite thi no nyende kumera ni matutungata kana tiguo twatungatwo wega muno ihinda riega na ndona kwendwo ni turutire uhoro wa ugi turakuhoya muno mwathani witu utuhe ugi nigetha tuhote guthutukanagia maundu na tuhotage gutongoria maundu maria wigite rungu rwa maguru maitu mwathani muthi uno waturirikania uhoro munene muno uria tuwi niguo utumaga mundu agakumenyerera agatuika mundu wa gutura nogonaga anugunaga necokagia ona mwe manathie na makarara mirimu itari ndawa ni undu tu wa kuona maundu maria matari namo no maria menamo makaga gucokia ngatho mwathani ithui urenda gutuhonokia kuri ikuo citari nginyaniru kuri mokia mauru mothe ni gucokagia ngatho niguo ona muritu moka matiukaga no undu wa guturekereria mwathani mokaga nigetha tuona uria gutuhonokia kuri mo tugagucokeria ngatho ni ukenaga toria mwana akenaga akiuga njirirwo ni mami ni ndireherwo giki na kiria kingi agaikarage na gikeno mwathani tucokagie ngatho ona ni undu wa maundu maria twetagirira to ni tukuhoete no kaigua mwathani ni twahoya muno utuhe roho na ngoro ya gucokia ngatho ini ona guikara hapa mwathani ucio ni uhoro munene muno gukora tuthambeirio kanitha na tubangeirwo iti na tumeme tu tugathondekwo nigetha mundu wothe aigue mugambo wa Ngai Jehova twakwira ni ngatho ritwa riaku rirotura rigocagwo ni tunua twitu na miturire itu ona ni andu mayuritwo ni ngatho mango tu mwathani na muhonokia witu na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari ni witu nakio kirathimo kia Ngai ucio ithe witu mwene hinya wothe na aria othe maturoraga na aria tucuthagiriria kuma riu o nginyagia tene na tene amen mwathani twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu mwokozi witu haleluya twakugatha haleluya amen haleluya twakuhoya torathime ni ngatho aya tuhe rwimbo rwa kuma nikudogoria mwathani na nĩgũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩ wandongoririe nĩ andongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe
iguru na niendeka okumagia we uria wanatongoria ewa ni guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya